Muthikiriria nindakugeithia ringi murata wakwa ni njoitwe ndugu na ndirakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na ngwire ni honokete ni Grace Mirela wa Mwaura na ni njukaga tukaraniria tukerana ciugo igiri tondu kwaraniria ni kwendana ni ndenda twaranirio muthi kaundu kega twendane tuhote gutwarana rugendo hamwe tuteithitio ni roho mutheru wa Ngai. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho nie na muthikiriria wakwa tugiuka kwaraniria kigo giaku kimwe mwathani kiria gituragia mundu muoyo gia na ihinda ria gutwariria no tuhe guorio no tuhe understanding na knowledge nigetha kigo giaku githie na mbere na guturathima nawe ugocwo baba. Amen. Umuthi ndirenda tuthie nawe ibuku-ini ria Ngai na ndigwenda kwaria uhoro wa kuohanira na kurekanira tondu ni ukoragwo uri uhoro muritu muno no andu matimenyaga uhoro wa kuohanira ni muritu tondu mundu ni aiguaga mundu ni akuga na kanuni ni ndarekeire mundu no thiini wa ngoro egaturire uguo thie nanie o ringi o buku-ini ya Mathayo 18 na tuguthoma muhari wa 21 na ino ni ngerekano ya ndungata iria yaregire kuohanira na nguhupue nduri ndungata iyo ona ni ndire ndungata iyo mwathani umuthi ni agurwariria na njira nene. Nake Petro agithie kwi Jesu akimuria atiri mwathani muru kana muru wa awa angihitiria maita maigana ngimuohagira ni maita mugwanja? Nake Jesu akimucokeria atiri aca ti maita mugwanja ni maita 70 maita mugwanja. Ni undu uthamaki wa iguru uhana ta muthamaki wendaga gutueria mathire make maria ndungata ciake ciari namo. No hindi iria ambiriirie gwika uguo ni areheirwo ndungata imwe yake yari na thire wa taranda 10,000 tondu ndingiahotire guciriha. Muthamaki agiathana yendio ta ngombo hamwe na mutumia wake mutumia wayo na ciana ciayo na indo ciayo ciothe nigetha thire urihike. Nayo ndungata iyo igituria ndu ikimuthaitha ikiugaga atiri mwathani ngiririria na ningakuriha mbeca ciaku ciothe. Nake muthamaki akimiguira tha akimirekera thire akimitikiria ithie. No ndungata iyo ikiuma kou kwa muthamaki igicemania na ndungata ingi yari na dinari ciayo 100 ikimenyite mumero ikimira atiri riha thire wakwa. Nayo ndungata iyo igituria ndu ikimithaitha atiri ngiririria na ningakuriha. Noyo ikirega igithie ikimiikia njera kinya ikahota kuriha kumiriha thire. Nao nacio ndungata iria ingi cio noguo ikirakara muno igithie kuri muthamaki ikimuhe uhoro ucio wothe. Nake muthamaki agita ndungata iyo arekeire thire akimira atiri we ndungata ino njaganu ngurekeire thire ucio wothe ni undu ni uthaithire we nawe ni ukwagirirwo ni kuiguira ndungata iyo murarutaga wira nayo tha ota uria nie nguiguireire tha. Tondu wa marakara muthamaki agiikithia ndungata iyo njera kinya ikariha thire wayo. Nake Jesu akirikia akimera atiri uguo noguo awa ucio uri iguru akamweka inyui mungiaga kuohera ariu na ari aithe wanyu kuma ngoro-ini cianyu. Mwathani arogocwo. Ni kaundu kega muno na uhoro ni uhoro wa kuohanira mehia no uhoro wa kurekanira no uhoro wa kurekera mundu uri ungi tondu ria twigukumuhura uyu wa riua ni tuhitanagiria ni tuhinganaga ni twikaga tumaundu ukahitirio ucio ungi na nima ngoro yake ikaigua thina muno. Na ni kuri ona mundu wina thire wa mbeca ona ni kuri mundu wina thire wa undu ekire na Jesu Kristo by the way atureheire mehia macio mothe mathire maria twari namo ma mehia mathire ma maundu mathire ma gukuania mathire ma rumena mathire matari maria mothe mangituma tukaga kuona thamaki wa iguru Jesu agiturekera. Riu ndungata eno emwe ri ni akirekeirwo ni muthamaki
nekirwo ni arekererio thie ona ndierirwe kari hakana ni yahe ihinda kari aca ni kurekerwo yarekeirwo biu o ure Jesu aturekagira na kuohanira ni kindu kia bata muno tondu hindire twatura ngoro citu tucigite kiundu thiini wa ngoro citu ni cancer twikiraga ni mirimo twikiraga ya gukuwa mundu muno ya gukuwa iundu ndekirwo ona ngikorwo mutigocokanwo na mundu mwaranagirie mukenaniire muruhaniriirie ri ni wega ngoro yaku thiini irekere mundu ucio tondu na niturerwo atiriri rekera mundu uhote guthie rugendo ndukanareke Jesu Kristo acoke akorere ngoro yaku ikuite mundu ukuite kimurigo kia mundu thiini waku bandeni nene muno tangihota nitwirutei uhoro wa gukiraniriria na kira giatumire Jesu arute negerekano eno ni kurora arorete akona ati mundu ni aturaga aririkanaga miaka igathira 10 na uririkanaga ura ndekirwo mandiko marauga atiriri ni wega kuohera ariyo nari aithe witu ni wega kurekera muru wa thoguo ni wega kurekera muru wa thoguo ni wega nigetha muhote guthie rugendo tondu mareke ngwire wira uyu wa Ngai ndungirute kona hanini na ndungigacira na roho mutheru wa Ngai ndangirutithania wira na ithui angikone tukuanite ukona kanitha ni yurite ki no andu aya ni o mundu ari mwena ure ni aratarakona ngania ni enjekirio na ngania njaririo na mutungatiriria hunjirie ngeigwa tare nieka kana maraikarire handu maranjaririria kana ni thuritwo ni ngania ndaguthaitha Jesu Kristo aratwira atiriri o toria turekeire tondu ngerekano no ni akuonania atiri Jesu Kristo ni aturekeire mehia maitu atakumatara kana ni dinari igana kana ni dinari cigana nake Petro hindi ria muragia ri amuririe njagirwo ni kumuhera maita mugwanja na ni dinari go Petro ecirie na ihenya kuria tene maita mugwanja tondu maita mugwanja gwiciria ni meragwo kana ni hihi ke custom yao kana ura mahana no ko marekanagira maita mugwanja kana undu ura wakigitwo ni atiriri ungirekera maita mundu mugwanja no Jesu Kristo akimwira acha ti mugwanja Petro ni maita 70 maita mugwanja ugikarekera mundu 70 maita mugwanja ri ndiwe mundu ucio agikorwo ari mwehia uigana ate wagucokagirwo ihetia agituri hau akihitagia wegakinya kumuohera maita macio 70 maita mugwanja tondu ndiratari 149 ni no gwikorwo gutagihinyete hau gugo Jesu ni akita calculations yake na agakiona atiriri ungitororeke mundu oweko ndukanoge ndikurekera mundu muroithe witu Jesu aturekagirwo kiroko kuma hindi iria wahonokire maundu maria wikite ni maingi muno matangikenia Ngai no ni okaga o muthenya wekondu agakurekera o wekondu agakurekera tondu thitha ciake ni nene muno na riu mandiko marauga atiri ati muthamaki akigwira ndungata eyo tha o toreithe tuiguagirwo tha ni Kristo Jesu agaturekera akimwira wethie ni ndakurekereria na ndamuikirie njera no weri akiririkana kuri ndungata ege na thire wayo ni ukuona mundu uyu ni mwaganu biu tondu nigwerirwo ni muthamaki ndungata no njaganu ni ngwihoka gatagati-ini gaitu gutiri na ndungata njaganu erekeirwo mehia ni Kristo no we ndangihota kurekanira uraririkana mehia mau uraririkana mundu urakurumire arakwira atia uraririkana mundu uragwikire kiundu kiriku niki kiragirio thie rugendo niki gigutuma uigue mundu ucio no ukumuikithia korokoro ciaku cia ngoro yaku ni umuohete korokoro ya ngoro yaku ona ndungimurekia ona ndungimurekereria nawe Kristo agicoka ugukorwo njera-ini iyo mugiko muri ngombo igire njohe etekera kuohora mundu ucio etekera kumurekera na ngoro yaku thiini tondu Jesu Kristo uga kuma ngoro cianyu thiini no mungikaga gwika uguo ni kuri na condition ya heanu ha mungikaga kurekanira na tondu Jesu Kristo ni amurekeire mukaga kurekerwo o uguo ni awa ona kiawa ndakamurekera uguo murata mwathani rucine rwo muthe ndirenda gukwira gĩa na ihinda rĩa kurekeranĩra rekera mũrũ wanyu karekera mũrũ wa thoguo nake Ngai akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathimwo nĩ Ngai reke tuonane rĩngĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkwĩra be safe na nĩ wendetwo nĩ Ngai rathimwo amen.